Nĩ ciikaro iria ngwataniro ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩtabania na muingi icigo ngũrani bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũiguithia muingi ciĩgiĩ mũbango wao wa kwarahura utonga wa bũrũri wa bottom up. Ũmũthĩ magĩtabania ciikaro na muingi kuma kaunti ya Laikipia, Kitui na West Pokot, mũnini wa William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa President Rigathi Gachagua agĩtongoria mũcemanio ũyũ kaunti-inĩ ya Laikipia. Huyu Uhuru kuwa chairman ya Azimio, what is his interest? Mbona haendi nyumbani kama wale wengine? Ile tumejua ni kwamba Ruto ni mtendakazi. Tunataka kujenga uchumi na tunataka kujenga kutoka chini kwenda juu. Wale ndugu zetu wengine wanataka kubadilisha katiba. Kuna mshahara ya 800,000 ninalipa 1700. Mama mboga ako na salary ya ako na mapato ya 5,000 analipa 500. Is it fair? It's very unfair. Umwe wa maria Rigathi aranĩire giikaro-inĩ gĩkĩ nĩ gũkagũithia marĩhi ma njoherera harĩ ngombo cia bengi na honge ingĩ cia ũheani wa ngombo arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũthĩria Akenya mĩtũrĩre. Tutafanya a friendly tax regime. Hii KRA ijue ya kwamba watu ya kulipa kodi sio wezi na sio watu ya kuvuja sheria. You don't kill the goose that lays the golden eggs. Hii watu ya kulipa kodi governor ni watu ukiongea na hao unawapikia mpaka chai. Giikaro-inĩ ota gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kitui, mũingĩ nĩ ũheirwo kanya ga gũtengĩmania mendekithia mao megiĩ ũkũria wa utonga wa bũrũri. Mũcemanio ũrĩa ũtongoririo nĩ mũtongoria wa ANC Mudavadi, ũrĩa uma hamwe na gavana wa Machakos Alfred Mutua na gavana wa Kwale Amason Kingi gatagatĩ kangĩ. Ndio mpangilio wa Kenya Kwanza. Hatuwezi kuleta ruwaza ama manifesto ya Kenya pasipo kumhusisha Mkenya mwenyewe. Kweli wa mambo ni kwamba Kitui na Eastern yote imebadilika. Atongoria ya makiuga ngwataniro ya Kenya Kwanza noyo ina ũhoti wa kũgũithia thogora wa mũtũrĩre na gũkinyanĩria marĩa thirikari ya Jubilee ĩtahotete kũhingia. Sisi hatutaki serikali ambayo mtu anasema yeye anataka azidi kuendelesha nyayo za yule mwingine. Nyayo gani? Yetu ni ya wananchi. Consult the people because this journey is about solving their problem. Ndereti ĩgiĩ President Kenyatta gũkorwo atekũnyita itemi kambĩini-inĩ cia Raila Odinga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ yumĩririe. Musalia Mudavadi akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria mũtongoria wa bũrũri ndarĩ athũkĩra ũritũ Raila Odinga igana kwa igana. Jamaa mchana anaambia watu muende kwa Azimio. Usiku anaambia watu wake wa Mount Kenya, nyinyi mkae kwa Kenya Kwanza, huko ndio serikali itakuwa. Si ni ujanja kabisa? Lakini inaonekana ametimiza yale alikuwa akitaka, kwa sababu amemaliza miaka hizi zote hajapeleka huyu jamaa kwa Mlima Kenya.